Good evening, my good people. Hello. Tata wanyu wa ngoro ni acokereria ringi hwaini wa muthi na ni mwihoko wakwa ati haria hothe muri ega. Ndimwiraga mungiona tata wa ngoro mukamenya kila kitu iko chonjo, maundu mothe me sambamba, gutiri undu muthukanu, gutiri mboco nange. Hwaini wa muthi ni ndacokereria na hena undu ndenda twariririe. Ni athuri aingi muno mahurire thimu makanyandikira message tata wa ngoro nie ndiukagia rucini tata wa ngoro ni thina ngoragwo naguo tata wa ngoro niki githia na mbere. Umuthi ndenda kwariria uhoro waki niki gitumaga arume aingi makaremwo ni gukia rucini. Arume aingi magaga mukio wa rucini ni tondu waki ukona kameni ko gaka no ndungihota gugachangamukira, no gwacumikira uragacumikira na ndungihota gwika ate, ndungihota gwakinyira. Niki gitumaga maita maingi kanyunyu gakarega gukira rucini kana gakarega wira rucini, niki gitumaga njuguma ikarega gukira rucini. Ucio ni undu uria ndirenda twarie muthenya wa umuthi, kiria gitumaga arume aingi makaremwo ni ndamurano kana ni gwikana rucini. No itanambiriria oro ringi ndimuririkane ni wanyu, the one and only one, tata wanyu wa ngogoyo, na ni ndacokeria nigetha tutuike akwaraniria. Itikira gushare, kulike na gusubscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa ngogoyo. Ndimwiraga iyo no support iria mungihota kuhe, gutiri support ingi mungihota kuhe, no mungikiwa ni mukwenda gukihe thigukuri mutikimirehe ndukireke yuke riu ri hau tiho nyuma. Riu ri ndera kuga atiriri hinyaga kengere nigetha the moment da upload video ri igagukinyira na njira ya naihenya. Werorera video ciakwa ri wiroragirie ukarikiria, ni ndiramenya ni kuri andu marikagiriria, wirorere ukarikiriria na wacemania na ads ndukahitukage ads. Na kuri ageni aitu karibuni sana muci uyu wa tata wa ngogoyo nigetha tutuike akunyitanira na gutwarana hamwe mwigwai mwe muci. Karibuni sana. Straight to the topic of the day. Niki gitumaga arume aingi maremwo ni mukio wa rucini kana mukio wa rucini urege guka. Ukona wina mutumia hau, mutumia ni hothete o kwihotha o uria wothe angihota, no ukona we mundume ni wageria no njuguma ni regire gukira, mukio ni wagire ukarigagwo niki kirathi na mbere, wigira ukame hau wigangare nako, no ukona ni weka ati, ukona ni waremwo. Hihi niki gitumaga mundume akinye handu ta hau uguo? Ucio ndu niguo ndire twaririe muthenya wa umuthi. Point ya mbere iria itumaga mundume oneka agacumikira no ndarahotana nako, ndangihota nginya wakwiriria tondu ndari na hinya ucio. Niki gitumaga kindu gitagwo low testosterone. Mundume angikorwo na kindu gitagwo low testosterone, na iyo ni hormone iria ikaga atia, iria itumaga mundume ahote gukia. Mundume angikorwo ena low testosterone ni aremagwo ni gukia, ni agaga hinya ucio wa gukia, na iyo ni hormone irilisagirwo nyei-ini cia mundume. Ongikorwo nyei cia mundume itira produce sperms cia kuigana, mundume ndangihota gukia, ni agaga hinya wa gukia. Testosterone kana hormone iyo niyo ikaga atia, ikoragwo essential sperm production. Iyo niyo iproducaga sperms nigetha mundume akahota gwika atia, mundume agakorwo ena mayu maria magwikana. Mundume angikorwo ndari na testosterone ya kuigana, mundume ucio ndangihota gukia rucini. Aikaraga oro uguo muti urigoete, muti uhoete, gutiri undu angihota gwika atia, angihota gwika. Na maita maingi arume ongikorwo mutiui testosterone ri yambatira ihinda ririku, ni ihinda ririku riega ria testosterone kwambatira. Mundume ari mwithi miaka yake itanathiathia muno, hindi iyo ni wagirwo ni gukorwo ugichangamukira kame muno, ni wagirwo ni gukorwo ugichangamukira gwikana muno, ugachangamukira ndamurano muno. Ni tondu waki, ni tondu hindi iyo wina hinya na wina mayu. Ucoke umenye ati testosterone ya mundu o uria miaka irathie with age ni thiaga ikidecreasaga, igathie igicokaga thi, igathie igicokaga thi. Nikio njugaga wi mwithi changamukira kanyamu gaka, kahehenje uria wothe ukota gukahehenja. Ni tondu waki, ni kuri muthenya ungikinya, ni kuri matuku mangikinya, ona ukiendaga ugagacuthagiriria niko gaka, no gutiri undu ungihota gugeka. Koguo ucio ni undu wa mbere. Low testosterone iyo ni cungagiria mundume ona akiendaga gwikana, ukona ni eka atia, ukona ni arimo ni gwikana. Iyo ingi ya keri ni kindu gitagwo clogged arteries.
Clogged arteries niki mikiha yaku igatuika clogged, arteries ciaku cigatuika clogged. Clogged ni mikiha hindi ĩrĩa yahingana, na kuhingana ni gukaga na njira nyingi. Kuhingana no guke na njira ya ringi wina clot thiini wa mwiri waku na nduramenya, thakame ikaga circulate na njira ĩrĩa yagiriire. Arteries ciaku cingikorwo ni clogged, thakame ndihotaga circulate, na mundurume wothe nioi ati muti ndukiraga oro uguo. Hindi ya mundurume okire thakame yake ni twikaga pumped, ikambiria gwika ati gu circulate thiini wa mwiri wake. Ukona nginya muti ni weka ati muti ni warugamio. Muti wa mundurume kwihanda wihandaga ni tondu wa thakame, tondu mundurume ndari ihindi. Koguo ri hindi ya mikiha ya mundurume ya hingana ri, mundurume ucio ndangihota gukia na njira ĩrĩa yagiriire ni tondu wake, ni tondu mikiha ikihinganite thakame ri ikugera naku. Ongikorwo ringi wina clot na clot ndiriga tondu ni ukorwa wone wina kanyamu kaire, wina kindu kiiririire, ndungirigwo wina clot ni ukumenya hindi thakame itara circulate wega thiini wa mwiri waku ri, ndungirigwo ni ukumenya. Koguo ri clogged arteries ni itumaga mundurume ona ukiendaga gucangamukira kame rucini ukona ni weka ati, ukona ni waremwo. Ucio ni undu ungi. Undu ungi utumaga mundurume aremwo ni gukia rucini kana aremwo ni ndamurano ya rucini ri, ni kindu gigwitwo cholesterol. Mikiha yaku oro ringi uguo ihingagwo ni ihinganaga thakame ikaga gucera ri, umenye cholesterol ni thiaga ikahinga mikiha yaku. Cholesterol yukaga na njira iriku? Ongikorwo wina maguta maingi thiini wa mwiri, wina giko kiingi thiini wa mwiri, ukona giko kiu kana indo icio ri ni ciahinga mikiha yaku. Koguo ri thakame ndirahota gu circulate na njira ĩrĩa yagiriire. Na ndimwiraga maita maingi arume ni wega kwiyenda, boy child, tamba wiyende. Ungihota kweheria giko kiu na njira ihana ati. Ni ndimwiraga maita maingi haha uhoro wa gwika kindu gitagwo detox. Gutire undu wa bata ta ku detox mwiri waku, na detox ni ciaingihire muno. Ona ungithi kuri andu a marendia ndawa cia organic, andu acio ni megukwenderia ndawa njega muno ya gwika atia, ya guthii na hingure mikiha yaku. Ungithie unywe juice ici cia igwa, juice ya kigwa itukanitwo na kindu gitagwo aloe vera. Aloe vera ni kindu kiega muno tondu ni githia gwika, ni githia u cleanse mwiri waku. Geria kuruta giko kiria ki mwiri waku, geria kuruta cholesterol iria i mwiri waku, nigetha thakame ituike ya gu circulate uria kwagire, nigetha uhote gukenerera ndamurano. Na arume ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga maita maingĩ mwĩtheme na maũndũ maya. Mũndũrũme nĩ wega mũno, na nĩ mũramenya kĩndũ kĩrĩa mũkoragwo mũigĩte mbere nĩ ndamũrano, nĩ mũmĩendete, tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũteciragia ũhoro wayo. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũcangamũkĩra ndamũrano, ta ikaraga ũkĩ-detoxaga mwĩrĩ waku, ũkanyua indo ũramenya nĩ cikũ-detox mwĩrĩ waku. Nyua kĩndũ ũramenya nĩ gĩgũthiĩ gwĩka atĩa, nĩ gĩgũthiĩ kũruta gĩko thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Rĩu ũrona andũ marathiĩ nginya magakua atĩ tondũ nĩ ũire blue pill. Ũranyua blue pill yake, blue pill uranyua tondu ndurahota gwika ati, ndurahota ndamurano wega, na we nowe wina kihonia. O hindi ungithire unyue detox mwiri waku, cuma yaku ihote kurugama wega, murateng'erera blue pills icio nicio cirathi cikamuraga. Ukona mundu ni akorirwo handu ni akuire, ukona mundu ni athire gucangamukira kanyamu na kuunja kamena kuunja, mundu ucio ni akua gigacangamukira, ona ndanakorwo agacangamukira. Koguo ri wagacangamukira honini wacoka weka ati, wacoka wathie kwega. Tiganai na nyamu ici. No gikorwo no muhaka unywe blue pill ri, ria mbegu cia marenge, tigana na blue pills tondu ni igukuraga. Viagra ni cikumuraga. Koguo ri abo detox mwiri waku, tondu na ringi uranyua blue pill ni tondu wake, ni tondu mwiri waku wina giko kiingi muno. Koguo na muti waku ndurahota gwika ati, ndurahota kwihanda uria kwagiriire. Tigana na blue pills, eka kindu gitagwo detox mwiri waku uria kwagiriire. Na wona ma detox mwiri waku ri, nginya muti ni ugwika ati, muti waku ni ukurespond, muti ni ukurugama na ni ukuhota gwika na uria kwagiriire. Ucio ni undu ungi. Undu ungi ungituma mundurume aremwo ni gukia rucini ni kuri kindu gitagwo depression. Mundurume angikorwo ena depression, taru andu manyititwo ni depression, kuga mundurume ni areyuragire, mundurume ni arekire, mundurume ni akinyire andu ni akirire. Depression ni roraga andu muno, na ida wona wina depression ni wega kwarania na mundu wakwe na depression we iki. Depression ni kindu kingi kingituma mundurume ona akendaga gwika na one ni aremwo ni gwika ati, wone ni aremwo ni ndamurano ya rucini, akeroragira niko waka kameno
ndangihota gwika atia ndangihota gwika mutumia wake mutumia akwigire hau urire-ini akwambire wega no ukona we ndungihota gwika atia ndungihota gwika undu ni tondu waki ni tondu wina kindu kiretwo depression kana depression ni rakwandama ucio ni undu ungi ni hari kindu gitagwo atia ni hari kindu kingi gitagwo poor sleep mundu wina poor sleep ndahota gukoma toro wega ndahota kuona toro mundu wina insomnia mundu ucio aturaga ang'ang'anaga ndonaga toro uria kwagiriire mundu ucio ri ni athia meciria make magatuika affected na the moment meciria make matuika affected ndangihota gukenera kindu gitagwo ndamurano koguo ni wega ugakoragwo wina toro mwega na wona ni uraga toro ni wega guthuthuria ukamenya niki kiratuma wage toro undu ucio ungi gwariria ni undu uriku ni kuri ndawa ici andu maranyua citagwo drugs kunyua drugs muno na kunyua kindu gitagwo alcohol ni kuri njohi ici andu mathia kunyua njohi cia ibango na nie ni huraga njohi cia ibango njohi cia andu mathiaga kunyua njohi cia ibango ni njohi imwe njuru muno ukoraga mundu ni anyuire ni arirwo ni emirire ni ethugumeire mundu ta ucio ri ona gukia ndangiukia mundu remira ri ndangika atia ndangiukia mundu ranyua drugs ni hinya muno wone mundu ni areka ati mundu ni arahota ku perform koguo ni tondu wa indo iria urekira thiini wa mwiri waku ri nginya performance yaku ireka atia performance yaku igathine ikahuererekera piu ni tondu wa tondu we niwe urathi kwiroga na gwikira indo iria citagiriire thiini wa mwiri waku koguo ni wega wi mundurume ukamenyagirira ndugeciragia ati kwaga gukia hindi ciothe no murimu kwaga gukia to mwaka ukorwo ni murimu no ukorwo onawe no uchangire na ni kaundu ungihota kuwikira nginya wiki ati weherie thina ucio winako to tari ungitigana na njohi cia ibango ni ugukia wega ungitigana na drugs ni ugwika ati ni ugukia wega ungika uguo unyue detox mwire waku giko giothe kiume ni ukuhota gwika atia ni ukuhota gukorona yani gukorona circulation njega thakame tondu thakame ni kugera kundu guothe ndi kuingira mikia-ini yothe thiini wa mwiri waku koguo tu ni tumaundu tewe mundurume wagirwo ni kumenya na wagirwo ni kurigiriria na ndimwire oro ringi tiganai na ndawa ici murathi guteng'era cietwa banga blue pills na Viagra tiganai na ndawa icio ni ukunywa na ni cigukuraga gwiraga okorwo ni urira kuongereria mukio waku ni kuri indo nyingi cingiongerera mukio mbegu cia marenge ria mbegu cia marenge tanuka meria ni kindu kia bata muno ria avocado andu macitaga maguna ngui mutimenyaga ni kindu kia bata muno thiini wa mwiri wa mundu meria mbegu icio ni ciguguteithiriria detox as much as possible thiini wa mwiri waku juice ndigi guthukira detox mwiri waku otoria ungihota maita maingi otoria ungikate otoria ungihota nigetha wiki ate nigetha maundu mothe magire no kachangamukire githima giki uchangamukire kamene no hote gukenerera ndamurano tondu ndimwiraga mundurume utekanaga ucio ndetaga ni mundurume niemenaga muno akenyerera muno na kona tatari mundu ona ni aremagwo ni kwaria mbere ya arume aria angi koguo boy child maundu mandaririe ha ni maundu ma bata muno maundu mangiguteithiriria maundu ungika na wone muturire waku wa ndamurano ni wacoka back to normal oro ringi ni wanyu tata wa Ngogoyo hwaini wa muthi ndenda gukinyia hau na ndimuririkanie maundu maya ndaririria haha geria ikumeka geria ikumathingata nigetha iko cituike cia kurugama nigetha ndamurano ithie na mbere uria kwagiriire gukinyia hau hwaini wa muthi ndimwendithirie utuku mwega na oro ringi ndimuririkanie ati uteithio munene mungihota kuhe tata wa Ngogoyo kana support ire nene mungihota kuhe tata wa Ngogoyo ni gwitikira gucia like na gusubscribe thiini wa channel yake uguo tu ni wiganite itikira tu gucia like na gusubscribe thiini wa channel ya tata wa Ngogoyo and the one and only one tata wa Ngogoyo na witikire kuhihinya gakengere the moment da upload video igagukinyira na njira ya naihenya hwaini wa muthereke nginyi hau ndimwira ni ndimwendete muno na ni ndimuhoyagira boy child ni ndimwendete muno atumia wenzangu ni ndimwendete muno na ndi haha ni tondu wanyu ungikorwo wina comment no mitige hau ungikorwo wina kiuria no unjaririe no hurire thimu nigetha tuhote guteithania o uria tungihota utuku mwega shalom shalom shalom.